o mundu arore indo ciake. Kiharo-ini kia ofici cia cibũ itũra-inĩ rĩa Kinamba Naivasha kuria mihango ya uheani wa basarĩ twarithĩtio na mbere, muigana wa aciari arĩa meyumĩrĩtie gwethera ciana ciao tigiti ũyũ wa mathomo uronania nyota wa mbeca na ũhinyĩrĩrĩku wa mĩhuko ũrĩa ũtũngĩte aciari aingĩ. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara akiuga ĩno nĩyo namba nene ya mahoya ma kũria basarĩ ĩrĩa manamũkĩra kuma rĩrĩa atuĩkire mũmbunge. Twanaheana basarĩ no tutire tuona kiundu ta giki. Andu maumirite makaumira ona kuri marona ta matagakorwo egodi yao makamba guka guku. Andu maretho kumagira biashara ni ciagũire, andu marari mawira ni mavutirwo. Koguo ni andu aingi muno marenda basarĩ. Very many people need basarĩ. Amenereirie mwerekera wa Ministry ya Githomo wa kuria macibũ magethe ciana iria itarĩ iracokereria githomo kia grade ya 10, akiuga ciana nyingĩ ciohetwo mĩciĩ nĩ wagi wa mbeca. We don't know the way forward. You see, he has sent chiefs to go and look for kids to go to school. He has not given the chiefs money. We know where they are. They are at home because there is no money. And then you are telling us for optics, and the chiefs are all over to make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. Na thutha wa kwaranĩria na amwe arĩa mokĩte kũnyotorwo nyoto ũyũ, aciari aingĩ no gũkaya marakaya nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũmwe na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, ũndũ atĩ matirahota gũkinyanĩria mabataro ma ciana ciao ma mathomo. Atumia aingĩ a area no na aciari aingĩ a area no marutaga wĩra kwa mahũa. Kwa mahũa thikũ ici matioyaga andũ permanent, moyaga andũ laborers. Rĩu waheo tũbeca tũu tũnini tũtingĩigana. Rĩu ciana nĩ igũikara gĩcagi. Na no nyende nginya thirikari ĩingĩrĩre at least matunyihanyiherie kana majukumu kana mahũthĩro marĩa marabatarĩkana thukuru. Thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha aciari tũtige mũno gũkorwo ciana citũ igĩikara mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia cukuru. Ciringi mirioni 88 nĩcio igaĩirwo wodi ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF irĩ cia basarĩ, kũrĩa mũmbunge ũyũ augĩte rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũhinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene makĩria mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.